Nditimurano nĩ yumĩririe njababunge ya kaunti ya Nairobi thutha Arurungani gũtharĩkĩrwo na gũtitimũrwo nĩ gĩkundi kĩa NYANAKE kĩrĩa kĩrakuruhanio na gavana wa Nairobi Johnson Sakaja. Ndũgamano ĩno ĩyumĩririe thutha wa Arurungani a ikundi cia AIKARI icigo citiganĩte gũkũ Nairobi mekinyirie mbunge-inĩ ya kaunti ya Nairobi kũneana mateta mao megiĩ wagarari wa mawatho ma waki wa nyũmba oro ũndũ ũmwe na mũthutũkanio harĩ ũmomori wa manyũmba gũkũ Nairobi. Kũrĩa guothe kwarĩ na wetlands citũ itomboya citũ ta ũngĩthiĩ na kũrĩa Westlands hakuhĩ na Westgate kũu kwarĩ itomboya citũ na rĩu kũu guothe na Parklands guothe nĩ gwake gwakĩtwo gwatuĩka kinya NJUI ukona andũ maraka igũrũ wa NJUI. Construction cartels have taken over the city. They build beacon to beacon. They destroy the environment, cut trees, no health for our children, no space for any kind of recreational activity. No ona thengia wa mũrũrũngano ũyũ gũkorwo ũrĩ wa thayũ, NYANAKE iria ciugĩthaĩte na thimbo nĩ itharĩkĩire Arurungani na gũcũngĩrĩria amwe ao kũgurara. Borithi magĩũkĩrĩrwo nĩ kwaga kuoya ikinya hĩndĩ ya thitimũrano ĩno. Na wamepiga watu sahi, wengine hatujui kama wameibiwa ama nini inaendelea. Na tulikuwa na polisi, tumetembea nao from Jivanji hadi hapa City Hall, hakuna kitu kinafanyika yoyote. Lakini hapa tumefika hapa, goons wamekuwa mobilized wakuja kudisrupt hii peaceful protest ilikuwa inaendelea. I sent goons and we know it is his goons because after roughing us up, having physically assaulted some of us, they have gone back into the offices. Mũrũrũngano ũyũ uma wa gũthing'ĩrĩria gavana Johnson Sakaja ahũrane na ungumania sekta-inĩ ya ũbangi na waki wa manyũmba makĩria hũgũrũ-inĩ cia NJUI, itomboya-inĩ na itwe cia maĩ. Hii maneno ya kuapprove buildings kwa sababu umepewa kickback itasimama na itaendelea. Mateta maya nĩ manyitirwo mbaru nĩ MCA Alvin Orlando ũrĩa nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya ũbangi na waki wa manyũmba mbunge-inĩ ya Nairobi, akiuga gavana Sakaja nĩ aremetwo nĩ wĩra. Hapa county hakuna maneno ya unafuata zoning policy. Ni maneno uko na pesa ngapi? Ni maneno nitapata gorofa ngapi kwa hiyo gorofa unajenga? Na hiyo tunasema Nairobi haiwaki. Arurungani ya matina kwa ngoro no mathiĩ na mbere na gũkĩrĩra Sakaja nĩ mũthutũkanio, makiuga AIKARI icigo cia Mathare, Korogoco, Mũkũrũ kwa Njenga na kwa Rugben mathiĩte na mbere na kũmomorerwo nyũmba ciao mũgarũ na AIKARI a Runda, Rwaka, Muthaiga na kũndũ kũngĩ kũrĩa makĩte hũgũrũrũ-inĩ cia NJUI. South B, we have a river in South B. They were demolishing one side of the river that has what they are calling the kijiji or informal settlements. But the side that has nyumba za wenye wako na pesa or what we can call middle class or factories were left intact. Leo nĩ maheire gavana mekana na maũndũ marĩa marenda eke kwa ũguo mathiĩ igoti-inĩ ona gũtuĩka ndanamathikiria. How can a governor be afraid of the people who delegated authority to him? This governor is a coward, and if this governor is unable to do his work, we are all saying Sakaja must go home. Kameme TV gĩkũhe ũhoro gĩtaũ wa Wanjikũ.